wana michezo yao kando. Arĩ njĩra ya gũkũrana na kũramata taranda gatagatĩ ga ciana nini, ciana cia Natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciambĩrĩirie gũkuruhanio mathako-inĩ, ikinya rĩrĩa oho rĩrongoreirie kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. Ngucanio iharĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ timu cia Eagles na Simba nĩcitongoretie ikĩinũka na ngoga kuma kĩharo-inĩ kĩa Natharĩ kĩa Mayũyũ kũrĩa finals irahanĩkĩire. Gavana witũ ekĩte maũndũ maya thĩinĩ wa Kiambu County 1 kũhota kuoya CBE ĩrĩa tũramĩta National Curriculum akamerehe to the level of the child na nĩgetha mwana ũcio akahota gũthaka mĩbira teno, na koguo nĩtũrona tũgĩthiĩ na mbere apart from football nĩtũrona toguo auga nĩtũkwanjia gwĩka swimming in all our wards in Kiambu County, na nĩtũrathiĩ na mbere na kuona wandandũku wake wa gũtaũkwo mwana wa ECD athomaga atĩa. Ngucanio ici ciambĩrĩirie gĩkĩro kĩa hodi mbere ya gũthiĩ gĩkĩro gĩa icigo cia ũmbunge kũrĩa athaki ngũthi macagũrirwo na gũtura timu igĩrĩ kĩũmbe. We appreciate His Excellency the Governor because he has supported us the competition from the ward level. We proceeded to the sub-county level, then we end the inter-sub-county competitions, and today we are here for the finalists at the county level. We end the Eagles and the Simbas, and because we are encouraging that we don't discriminate on any child, we did not declare any winner. We proceeded on to give trophies to both the Eagles and the Simbas. Tũgũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa ciana citũ cigũkĩte nĩgetha gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo motivation nĩ tondũ wa ũhoro wa mathako. Athaki a timu ici maumĩte mĩena ya Kabete, Limuru na Gĩthũngũri, Larĩ na Kĩamba, Gatũndũ ya rũgongo na ya Kĩanda, Thĩka, Juja na Ruiru hamwe na taũni ya Kiambu. Taciari a Limuru no tuge nĩtũkenetio nĩ Governor hamwe na timu yake arĩa makoretwo makĩharĩrĩria ũhoro wa ciana citũ nĩgetha ciũke gũkũ, tondũ maũndũ mothe manjagĩrĩria kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ mũno kĩa ECD, na koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩariganĩra nĩ ta bũrũri wothe wariganĩra, na hĩndĩ ĩrĩa kĩaririkanwo bũrũri wothe nĩ waririkanwo. Nĩ ikinya rĩa kũhe ciana mweke wa mwanya wa gũkũrana taranda ciao, ngucanio ici ikĩrĩkana igũthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio mahinda kwa mahinda. Wanasema wapi? Hapa PTO. Twana tũtũ tũgĩthiĩ na mbere ũrĩa mũratuona ũmũthĩ, tũkinyia twana twa gũthiĩ primary, tũrĩkie primary, tũcoke twana tũtũ tũthiĩ high school. Ũngĩgatara ithabu rĩa ciana iria cirathiĩ university ũmũthĩ, aya magĩkinyia agũthiĩ university ũtare no gũkorwo magakorwo mongererekete hakuhĩ 100% nĩ ũrĩa twana tũtũ tũrambĩrĩria wega. Na kwoguo nĩkĩo thirikari yakwa twerutĩire tũkiuga wĩra ũyũ wa gũthomithia ciana ici, kwagĩrĩria maũndũ ma gĩthomo, kwambĩrĩria nginya gwaka macukuru. Wĩra ũcio nĩ tũkũruta na njĩra ĩgwete na ngũrani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.